ngatho nyingĩ mwĩroreri wa njĩra njigwe mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe good morning, good afternoon, good evening kũringana mathaa marĩa ũratwĩrorera andũ arĩa me Kenya na nja nĩkuo metagwo andũ a diaspora na Kenyans and girls. Exactly, Kenyans Kenya mkao nega ukenagia muno Aja kama muno na aria Kenyans in Golf. Kenyans in golf ni girls tukamutambura muno tugacokia ngatho aria moka muthenya wa mbere kana rita rĩa mbere guko gwitu guko gwitagwo kwa njĩra njigwe na tutinanji ũrĩa twanjagia twanjagia atia njĩra njigwe ni njĩra njigwe tabarĩra nayo ni ya podcast twende kwaranĩria tuhiganie mwaka wa 2024 ukoretwo na maũndũ maingĩ muno tukiuhinga ukoretwo ukinyitana haha na harĩa ithe kwina maũndũ tuthomete lesson that we have learned na tugithie 2025 niki tugucenjia oho tugithia na mbere matana introduce tukamuririkania ati umuthi show itu irugamirirwo ni kambuni ya Dama Mobile Spares ni waya riu reflector ici mutigakirigwo niki tucigite uguo ni turacokereria matũra-inĩ nituthiete Keno Dumberi niko kungi Kandara nituthiete Keno tugathie Thika tugathie Makongo tugacoka tugathie Gatundu kuria twacokire kwa andu awana kuri uguo twainukire tungathetie muno na kungi kuingi riu ni turiuka matũra-inĩ na reflector no na haha uguo leo onayo jesi ya nduthi jesi ya nduthi nitumurorete ona utari wa nduthi beba nitumurorete thutha wa mateta na makaya manyu ni makinyeire metha itu makinyeire Ngai kana ni makinyeire metha itu na turatuika akumuigua twamwirire inyuĩ mũritwĩra tukaigua njĩra njigwe yes riu reflector ici cia kuria kwa Dama wa mobile spare yes ni iriukaga nayo thimu yaku ya crack gĩcicio kana yathuka kuria gutire muthemba wa screen etagwo screen screen niki drona titarauga wega gĩcicio basi eni gĩcicio gĩa thimu yaku itha nikiagwa mai-inĩ itha nikigieka tengeria kuria kwa Dama wa mobile spare namba yao nĩ icio ciandĩkĩtwo hau reflector-inĩ na yo gwĩkĩrĩrwo hau screen-inĩ 0715553333 kana no hure no enge 0712888889 eni ritwa ni Joshua Muturi kada yaku makuria Nyeri tetu gwatate tito tu inyore nyo mumete ku nyina ningegitwo Muniwa Mwangi Duke from Kiambu taikona mugeni umuthi ningi twikite mugeni athicokete ore ni atwikite mwenyeji akamere mwenyeji na ngoroni baithe mwamukira na njira imwe nene muno nene video hari ithaa rimwe ni rakinyite views ile howe arundo ni jamba ina nyota na ni ukumera ina nyota ni ukumera ta ringi ni mundu maretha na matirauga matinda video-ini video-ini mundu twamwirire atia introduction-ini twamwire ni journalist voice over artist ni actor ni ari character nyingi muno koguo aganekio no wanda mwiroreri wa Njĩra Njigwe TV njitagwo Karugwa Kabui ndina gikeno muno gucoka haha na I'm just happy ndina gikeno muno ndungitariria happiness twagĩkorwo tugĩgũkaribisha thank you so much yes karibu tena karibu tena so 2024 oe hariwe Johnson ikoretwo ri mwaka wahana atia ungiutariria 2024 yakwa ikoretwo ya we hena maundu maingi mathiete na mbere 2024 eno na it has been a year of growth failure lessons no all in all ndina gikeno muno gukorwo ati ni ndira rikia mwaka uyu ndina ũgima wa mwega wa mwiri yeah which is very important yes. Which matters a lot ni hakwa ndiko muhenia ko kuri mwaka wa ndituhira mwaka warari na kivumbi ati ingigatuika mubunge 2024 ni gathondeka watho
wa gutetera wa kweheria 2024 kalenda-inĩ ya meciria makwa ati undu uri ingirahira maya Ngai ni ukorwo ndi na ũgima wa mwĩrĩ na ati nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno nĩ thirikagio nĩ nyarari yaku makũrĩa Naikuru presence wa gũkũ kwa media wĩtagwo Njeri wa Ndung'u ati we kana we thoma kwa mũthenya rĩu kũrĩ mwaka ndagĩthoma Njeri nĩ mwaka ũcio tondũ wa nditũhĩra ibuku rĩigana ũũ mwaka ũcio kũrĩ hathara ndakĩmĩki either financially nĩ mwaka ũcio either kũrĩ relationship ndarus nĩ mwaka ũcio mwaka ũyũ either nĩ kĩngĩ either nĩ cukuru nda drop no mwaka ũcio either kũrĩ time hakuhĩ nyitwo nĩ depression no mwaka ũcio wow koguo 2024 rĩ nĩ wanyanũra proper no no rĩandũ mauga atĩ covid yokire ngĩinũka gĩcagi ĩkĩnjikarĩra maũndũ magĩcenjeria hau niĩ rĩu 2024 nĩyo rĩu yandamũra wega no harĩ mothe all in all njokerie Ngai ngatho na harĩ Ngai nĩ ahũthĩrĩte andũ ko kũrĩ andũ ahũthĩrĩte a mwanya nĩ arata akwa ngĩambia kũmagweta haha nĩ makuga mangakĩ reke ngwete andũ specific ta brother yakwa akanyamba ngwete brother yakwa ngwete ona Johnson ũrĩ haha ngwete Njamba ĩno ĩrĩ haha ya Kiambu acio rĩ atugia aciari akwa tondũ makĩmenya ũrĩa ndĩragerera na kĩ kana ona andũ aitũ rĩmwe nĩ ngũmahũrĩra ngamera hai niĩ nĩ kũũru kĩ ũguo no 2025 ndĩna matanya na ndĩramwĩra na ngacokera kaingĩ niĩ ndĩrona ta ngwambia rĩu ngũtiga gũthiĩ ta mahiũ kana thura ĩno 2025 ĩrĩa tũthiĩte kũrora we wona ta twambĩtie gũtuĩka na ndawa mobile spare na nĩ big shot andũ acio matikoragwo marĩ a church na andũ angĩ aingĩ magũka rĩ na thayũ wa ngoro ũraigua ũiganĩire ũguo ndiũ nĩ kĩndũ ndaigua njiganĩire kĩũndũ kĩrĩ mwaka ũgũka mwaka ũgũka koguo the lesson that I have learned nĩ ati nona kaũndũ karĩa keragwo atĩrĩrĩ there is light at the end of the tunnel I think this is the light now. Na nikiona nginya kwena luminous huko. Because there is light. There is light. Yes. Tondu Kai ningĩrerirwo nĩ ngũrĩkia mwaka ũyũ to be sincere. Nĩũngĩraregire. Ai nĩngĩraregire. No rĩu ũndũ ũrĩa bani ndarora ndĩ haha rĩ. Ngona ndĩna maũndũ maingĩ ma kwĩrahĩra. Tondu baithio mwaka ũcio rĩ. Mwaka ũcio no maũndũ makĩritũhaga. Imagine ono ko ndirahoyaga muno to ndingĩkiuga atĩ ndĩ mũhoire nĩ niĩ nĩ njaragia na Ngai ũguo kwarĩria ona ngĩtembeaga ũguo kodi nimekuachia hii maya Ngai nĩ okaga ona hĩndĩ ĩyo no ko kũrĩ mwaka wa nditũhĩra nĩ ndio 24 then even I was wondering ndĩ mwana nĩkĩ itatuĩka bothered na maũndũ ta maya maũndũ maya no mahanĩkagĩra andũ angĩ kana whatever no mwaka ũcio reke tũkiuge wahanyũka mũndũ akĩrora biũ akĩrora na ngwenge nĩ wahanyũka ũrarĩ na mathomithio makĩrĩa maingĩ na nĩ mwaka ũcio bado it is the only year that I have lost a lot of friends ndikumeta friends na kejeheria rĩtwa rĩu arata ciakwa a lot of people a lot of people a lot of congregation nĩ mũingĩ wa gathagu nĩ ndarus a lot of people na arĩa ndarus nĩ worth the cost tondũ ona amwe njugaga marĩ o kũingĩhia the number ugaĩ na arata I don't blame them tondũ ati ũteithio ndamahoete ati makĩnyima but na nĩ mwaka ũcio noguo namba ciatharũka thimũ-inĩ ũguo mysteriously waika nginya ũkĩgeria kũnjokeria namba icio ikĩrema atĩ mũndũ warĩ na status viewers magũthiĩ hakuhĩ o ngiri thaa ici makorwo marĩ 30 ũguo na nĩnjigua njiganĩire wĩ chonjo wĩna andũ 30 ndĩ andũ 30 viewers nĩ rĩu rĩa mbere ciahea stress ndagiaga ũyũ rĩu nĩ ũgũcoka save namba icio ciothe alafu nona nginya ũgĩchat mũndũ atĩ ũi namba yakwa ngandateire mũndũ monaga tarĩ matharau kana mwĩtĩo but if having that number na nĩndĩragerera maũndũ mau mothe na matirandeithia I think mwaka ũyũ nĩguo rĩu ndatigana na andũ arĩa ngũthiĩ nao 2025 na arĩa Ngai aratuĩte nĩo arĩa ma na arĩa tũkũringa mũkuri ũyũ wa otonga tikawĩte wa thĩna hena mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ na gĩthũngũ
when you stop focusing on the majority and start focusing on that smaller circle, the smaller circle is what builds you. Yes. That instead of 1,000 people who validate you and give you everything, the 5-10 people who tell you Douglas those people are the ones that build you, who know your character inside out compared to the 1,000. So corona viewers that bado no era account ita progress. Alafu ndo ndora kenia ni andu aria digarite nao, they are not the yes sir, the what they will tell you my guy you're going wrong, unapotea hapa, unaenda hivi. You know, I think the other gikundi dali nakio kirekea uko sawa uko sawa and they lie a lot. Ndirahitia fio nginya kundu nginya ndaingerite minyororo-ini ya ngoma mama akwira we sawa we chonjo riu agaundu ucio no ndirahire tondu at first I was feeling like why her, why him Nikki of all the onatikafogia jehereria tondu atigukua gikua no ni ugo feel by the way a friend herani o feel I love you. Do you know me? I'm that person who value friendship and friendship yako dimetua ata family ni ati to uguo murata arata kwa inge ni family riu hindi ria kwa hana ta gwatuika na betrayal taitage kwihoka tatwa hitania ni ndigaga na karonda handu no mothe ri tugatigira Ngai tukiuge atia we nduri watira mwaka waku watu ni mwaka uyu ri 2024 first of all it has been a blessing otoguo uga niguo mwaka uria akona breakups na ki uguo niguo mwaka uria ndakigia mundu niona niona yani andu aria macoka maisha-ini ri okuria mambire guthii nigetha angimoke o mwaka uyu ucio o mwaka uyu nduthirite wa last ugithira ri 2023 tukakweherera he gikundi kinene muno kia andu kia njehereire na ndia otoguo uga ndia cokereire ati kwanjia kumetha kana ki maundu ni moka makiheragia ningi mwaka-ini uyu uguo ndahota kulan that hindiria ni kwimenya no menya mundu emenyaga o muthenya ni urathi ukemenya kiria wendaga gwika maundu maria magukenagia maria matagukenagia kuhota kumenya njira irio kuranga na irio te kuranga ni urona koguo for me if there's an year igiuga dinaga in any way in any form everything has been abundant na ikio tuga atiriri maundu makome different tondu ngirora ta last year it was the most difficult year in my life. It's the year when I had to defer from school and everything. It was the most boring and the most broke year of my life. You see, ilikuwa tu mbaya. No riu tukakiuga atiriri maundu moka magicenjagia mamo makagira na mamo mageka ati tigo mwaka uguka gugithira uguo niguo ndatire murata wakwa through an accident but again that has been only one of the things. Alafu he aria riu twagithomaga nao he aria twiguire ni makua I think 2 of them in this year but the last death has hit me hard. Ata hizo zingine zilini hit hard but let's say comparing last year and this year all I can say is mwaka ni ukoretwo we favorable towards me niguo mwaka uria ninge wagenia muno tondu mwaka-ini ucio thauti ni ciiguika muno especially cia young people ukunja nirona nitwaumira street-ini ni Kenya ni amba yarugama ta wiki 2-3 kaundu weke okega tondu ariri no menya andu maturaga mainagirwo that young people me mawira agado uni kuonekire atiriri kumbe andu matikoragwo wira makoma ni handu maga ha guthie nikyo gwatuika andu mathi Nairobi maumagirwo the na numbers nyingi muno ni mwaririkana June July was a very nini gwathiago no nirona ni mwaka andu memenya andu ingi ni memenya andu ingi ni mamenya kwaria andu ni mamenya kwaria ni mamenya haha ndatwarwo hatithia wega ni ndakorwo ngimenya tariu I have my niece ni aria maikaragia mundu the she's young, she's like 9 or 10 ni egwikaragia thi agakuhe uhoro uria utangiahotire ningi kuhe ngina your parent wikiria nugo kakajikaria thi akanjira Jemo nini kakahe story riu ni mwaka nyonete maundu maingi na marangenia tondu ni uragi ukaguthikirira kuinikirira
njendete gũtũmĩra rĩtwa rĩu njakaga ndiũ yanyumire kũrĩ njakaga niĩ nĩ ngenete all in all no njuge nĩ ngenete it's been a good year for me rĩu to tũgĩthire tũgĩchambuaga maũndũ marĩa ningĩ makĩhapenĩte gũkũ rĩu kũrĩ andũ angĩ ona kũrĩ kaũndũ wa gweta mwaka ũcio kararĩ ga bata mũno karayumĩriria ta kau ka Gen Z Gen Z movement rĩu tũtũraga twĩragwo atĩa ndaigua Johnson akiuga kaũndũ gaka keana speech tuthiĩte mĩcemanio ngarigwo nĩ kĩarauga atĩ do you know guys we are not the leaders of tomorrow as they say atĩ mũrĩ atongoria rũciũ no you are leaders of udariago haina shida kusema unasema but practically we know the baboos wenye wako na mandevu ndio najua ni akina nani wanakuwa kwa meza but let me tell you my guys ko kule hindi daika goosebumps oguo yani urathi kuhingura TikTok Facebook kila pahali hata ukiongea tu na mtu unasikia I think I'm the president yes ni hiyo time unasema ya revolution ya Gen Z by the way no urathi ukihea itomige cirarĩ cia gukenerera mwaka ũcio mirurungano-inĩ ĩyo yothe yahanĩkire rĩ harĩ ona ka breakthrough ka mũthemba tondũ ndacemanagia na andũ kũu ũguo niĩ ngorwo ndĩ ng'ania wa ng'ania ũguo njĩkaga na ndonaga maũndũ makĩhingũka ũguo ona mĩgomo-inĩ ĩyo niĩ ndakĩruta andũ ngamera nĩ nditaga video wethiĩ na mbere na gũcuti no ithuĩ tũtaracuti weikia ngathiĩ ngachonga ũguo ngona kanyamũ koguo 2024 kaũndũ kau ka nĩ kaheire mwĩhoko atĩ we have a voice and it can be heard nĩ ithuĩ tũtahũthagĩra ũrĩa gabatiĩ atĩ no mũrũgamie gũkũ kwanza kaũndũ kega atĩ nĩ kwambire kũrũgama wiki ciganona no iguaga Tuesday na Thursday kwĩna inagwo ndĩroragia mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ũngũria atĩrĩrĩ thutha wa mũgomo ũrĩa warĩ kuo mũnene rĩ na tũkĩregana na finance bill ũrĩa hũthĩkaga nĩ ya last year no menya hĩngĩro kĩrĩa irahĩtũkio ũtukũ just the other day nĩguo ndĩragwo nĩ irahĩtũkirio nĩ ma-MP makinyire nginya thaa ithatũ cia ũtukũ tũtoĩ nĩ ndĩraiguire tũtoĩ hĩndĩ ciahĩtũkirio ndiaroreire into details nĩkĩ kĩahĩtũkirio but nĩma twagĩhũthĩraga ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa yarĩ kuo tondũ ĩno yarĩ ya wana yarĩ set to gũthũkia kana rĩrĩa mũndũ athondekaga kĩndũ we eke atĩa eteithie no ndĩagĩkoranie na wasomi alafu kĩrĩa ona ũndũ ũrĩa wangenagia nĩ rĩrĩ andũ aya othe marũgamia bũrũri kana kĩhinda kĩu rĩ gũtirĩ mĩcinga yahũthĩrirwo gũtirĩ kĩ just a placard na maĩ ma gacuba na iPhone icio makiuga iPhone atĩ thimũ nginya ũrera mũndũ ũguo mimi hakuna silaha niko nayo unaniuliza nini nao ningĩ rĩu ona ũtarĩ na silaha ona tũkũ mention atĩ andũ aingĩ nĩ moragirwo hau tũtingĩriganĩrwo we lost a lot of young people young men and women ona thaa ici as we speak ona thaa ici mwaka ũyũ gũka gũthira Telu City Mortuary nĩ marutire aitagwo atĩa an analysis kana in their data yao thank you for the word data yao ĩraugaga atĩrĩrĩ there are so many unclaimed bodies right now in city mortuaries ningĩ he kaũndũ kangĩ kaugagwo that nĩwaririkana hĩndĩ kũraragĩrĩrio just months ago atĩ kũndũ ta Juja kwarĩ na hiti mũno hiti nyingĩ iria ciarĩ ya andũ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ hiti naturally ndĩkoragwo ya kũrĩa mũndũ no mĩrĩto nĩ yateo mĩingĩ mũno rĩ forethiti-inĩ rĩ cianjia kũrĩa rĩ nĩguo cianjirie kũ get the desire ya kũrĩa andũ rĩu nĩũrona koguo mĩrĩ nĩ yateagwo mĩingĩ mũno kĩhinda kĩu that's deep actually I heard that and I was like wow anaguo ndaigua atĩ hiti ndĩngũka atĩ ũguo ndĩngĩũka atĩ kũrũgĩre atĩ gĩkĩ atĩ rĩu kĩrĩa ciekire nĩ atĩrĩrĩ there have been a lot of dumped bodies and waririkana gachari karĩa kadampĩtwo kware ya Juja unaona karĩa na kadampĩtwo by the way ke muoyo nĩ magũrũ agũthirwo ndangĩhota nginya gũswim akĩdrown unaona rĩu to ũcio he arĩngĩ matetwo ukona he kũndũ ũrathiĩ ũgakora mũndũ nĩ ikirio mũtitũ-inĩ forest kĩkĩ hitioka yarĩa ĩkagain ĩyo need ya kũrĩa human beings rĩu tiguo maũndũ maya maragĩũka koguo gatiũkire ũgeka ũndũ kahana ũguo to he mĩgũnda mĩingĩ mũno andũ maikagio na kũu yes kau no kaũndũ kamwe na maingĩ 2024
Johnson atanagerera kaundu ri ati noguo mwaka uria nginya Mĩrĩ yarutwo kware ya kule ni kayole ni ilikuwa wapi na twathiete nginya kuona ngihura mbica andu manjirege ndauta connection kware ile gukuguo Island miene yo ati Mĩrĩ itaramenyekana na alafu nginya thirikari ikenda gutukua kiria hau igetha mundu igetha nginya maboxer mahana tari meru mahana ine nginya rangi nginya indo nginya tepu iria irohana na cio thorona ici ni indo njeru ati ni manyita mundu na ona guthukiriria biu ri mundu ucio agicoka akiura na akiura na andu angi 12 na nginya muthi gutuka ndarionekana na no makenyitete ari suspect no horo ucio agibatuka ati ni etikira no ni athire akirikanta kiuga ni to no gwire muthenya ucio twathire ground kende yo kigwa uko kihanika maundu mau hakuhe guthii kuhorera twathire nginya gucemania na kanda icio ciarutaga Mĩrĩ akina Wambua. They told us an information that do you know guys the number that iraheanwo kuna na mbere ithu na totally different but totifatie kwaria kundu nginya twahuragira journalist yangi matura we don't air that muguko mukikira kiraini tondu ni maroka daily magathoma haya bithe mwaka uyu koretwo nginya na ikuo nyingi muno noguo mwaka uria wa Shakahola niguo ndeciria ndakorwo ngenda kuria kiuria kiu ni mwaka uyu either starting the end of last year no video yoneka guku January guku uguo kiki otukite uguo no Shakahola I think is no me mwaka uyu riu ni kuriko rarika anyway andu marona tari ukoretwo wi kuraihu muno alafu rere kirana ndatumanya na tari o mwaka uyu ri do you know it is in this regime yes tondu thirikari no kaya kigirire ri the guy go to 2022 ndio kwale na ithurano koguo twendithire ni kwa mwaka kuingira wega koguo no ndirona nginya CS uria wathomaga ndirona ni regime ni no tiate ni hindi ya mutahi asha the numbers of idio yali covid also riu mwaka uyu ni kio uraigwa nginya ngiuga I don't know ona ndikurika maundu mau mothe no ni ngufila the vibe yat dukoretwo uri mwega dukoretwo uri mwega especially in the public domain norona maundu ni matugithomaga news ini it's been bad news after bad news after bad news tondu no ngirora kinoria Kasongo ya ragitwara andu ni urona ukoretwo bad news gutire muthenya tukirie tukiuga hure maundu mothe ni mega ndirona ta muthenya mundu okirite akauga uguo unless uracionera from lens area we wikarite from where you sit wakiona ni ma nduno hingirwo nyumba ta ringi ukona nduno agite gya kuria nduno mumeonanite na ningi ugima wa mwiri no menya ningi ni twathire maandamano macio na inyu mukiuga ni mwathire ha utie mundu tathire maandamano na kuinuka marika wi sawa utari umwe waria magikorwo kware kana aria magikorwo city mochari kana uria taru Rex Masai agikua ria mbere ucio ni wari wa mbere gukua that was the first one to die Rex agioka gukua ria mbere wakorwo ni inyue ma okono wacokire mucie ni undu wa kwirahira ningi na gukena tondu au nahoto ndahe nyina mugawira muingi ni atinda akihura nahura ngiro thimu inokire ngamwira ni wa ndi nyumba kwanza oire undi Murang'a University bado area cia Murang'a ngamwira ni ngire yo nyumba gukuta kirima ndabana hoini akiumira kwendia igeranio ciake uguo na nguo karuterwo mauhira akerwa mwana no uyu no turona utijaze turona ha akiokorda ndumwire atike akiambithiriria kundu nginya da postire the next post era da postira tondekirete irato cia reho cia jeshi da postire ngiuga ndocio mathi kwira mukuru ati ni ndirathie maandamano iyo na ndaugire we mukinyi ohoro something thio mwire ona ndiraire irato cia jeshi twakirio stress mama Ngai muramwe tondu no kuri uria mundu angira mundu ndiramwira tari a good bethithi matiameoyaga ire ati a good itagwata it's not a good cause exactly ni athie na mbere gwetua kimoda hau ntrona uria marakua no I think ona geciria ri maundu macio ri I don't know your take but
nĩguo ũhoro ũyũ ũke kũhana ta ũrathirĩrĩkĩra rĩ I think nĩ ũrĩa twatindĩkirwo na gwĩrwo atĩrĩrĩ ai tiga gwĩtua karĩ Kenya ĩrĩkũ ũrarũĩra reke acio mathiĩ arĩa marenda gũthiĩ he andũ aingĩ marĩ against maũndũ maya no rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ are they against this because they love the government ama nĩ nini ũrona rĩu mokaga magatwĩra aca ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tondũ nĩma andũ aingĩ nĩ mareganaga na ũhoro ũcio especially andũ arĩa anene rĩ akũrũ maugaga he kĩndũ gĩa thoguo ũrathiĩ kũrũĩra by the way that's he mũndũ anjũririe direct question my uncle ta rĩu niĩ kĩũria kĩu anga nĩ gĩokire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndikĩrĩ kĩndũ gĩa baba ndĩrarũĩra no ningĩ ndingĩgĩikaria kana njikare nyone rĩu gũgĩthũka makĩria my son or my daughter agakora rĩu kũrĩ kũhĩtani makĩria kũrĩ kũru biũ rĩu onakorwo nĩ ngũkĩehera rĩ nĩ ngakorwo ngeretie kũrũĩrĩra ũrĩa tũgĩtindaga tũkĩrwo kĩmathi mekire twĩna rĩu thaa ici twĩna formula njerũ tũtirahũthĩra nguo wona tagi icio ciarĩ kuo thimũ irĩ kuo kwĩna social media na tondũ twĩka ũci nĩ ya kũgeria iwe nĩwe tũrateithia niĩ ndirĩ we kĩu kĩaku wĩ nakĩo nĩkĩo tũrarĩrĩra by the way ona andũ acio thaa ici mabatiĩ moke tũmere atĩrĩrĩ nĩ muona kĩrĩa twarũagĩrĩra tondũ harĩa twakirĩire rĩ mũndũ ũcio nona twĩyane ndamũthikĩrĩria kĩ ayoka nginya space ya X no thutha-inĩ rĩ nĩ ũkĩonete maũndũ ũrĩa maikarĩte ngageria kũimagine ĩko nginya tũtiakiumĩrire tũngĩrĩha Adani ĩyo nĩ by the way tarũ ngĩigua Adani rĩa mbere rĩ ona tondũ kũrahũthanio rĩ nona boy ĩrĩa atire na rũgano rwa Adani kadera atire ndagate ĩragwa magagwa ĩkĩtia atĩ anauza airport aka Adani oshamindi tarikagwo ona ni akuhe njuge tandũ akĩrĩ mũgũrũki kai airport arĩ keki atĩ nderio nduka-inĩ ũguo keki kumbe ciarĩ ndeto ciarĩ ho no niĩ wa Gen Z nĩ yamakĩgĩa na meka research na maũndũ na information ĩrĩa marĩ nayo I was like no gĩkĩona ti ũyũ na ti ũndũ atĩ ũrĩa marauga atĩ nĩ organic and then I think yarĩ nginya spiritual yarĩ kĩũndũ nginya gĩtabatiĩ onire nginya kũndũ nginya atungatĩri makinya handũ mauga we join the force now tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ũngai ti kĩũndũ kĩa mũndũ andũ acio ona makĩmbicana na nĩkĩo ona maita maingĩ makĩhotwo ta rĩu niĩ ndagereire kũimagine mbunge no yatakongona kũrĩ handũ mũratũhĩngĩca ũrĩa gwacokire ũkĩhanĩka atĩ ndĩrona mũndũ arĩ live akomete arauga tap guys tuma lion akomete hau ũguo rĩ it was not just a thing ati ya kupuuza tũkoretwo twaria show ĩrĩa ũrokĩte ya mbere ndauga ũhoro wa ũrĩa show ĩrĩa utuma nawe ya mbere ndariganĩrwo tũkwaitie ũhoro wa andũ no ndariga tũkwaitie ũhoro wa abductions abduction ta rĩu ndona rĩrĩ Embu gwatinda mũgomo ũmũthĩ no covid ndikairaikĩra ũmũthĩ Embu nĩ kuma na mũgomo mũnene mũno wakiuga atĩ Billy Mwangi Billy Mwangi arekererio or otherwise they will occupy all government buildings makinyita andũ aya makĩmaadapt na by the way on a video ĩno twandĩkĩte stop abducting us you are adding salt to injury exactly tukiuma roho-inĩ tondũ rĩrĩ thaa ici rĩ nĩ kwagĩra gũkĩagĩrĩte tondũ nĩ makĩamaadaptire ona rĩu manyita rĩu ciothe makĩrĩ mũrũrũngano-inĩ wa Embu angĩ nao manyitane ũguo gũtirĩ tũgũtinda mũthako kau kambanya ũndũ ũrĩa mwega tũngĩgeria kũrora haha ta bũrũri tũtirathikanĩrĩria for now by the way tũtingiuga atĩ we are in a room of tũsikizane tondũ ona arĩa tũngiuga rĩu atĩ nĩo maratwarĩrĩria nĩ acio tũretaga ũrĩa kweri Akasimwero nĩ tuge ona nĩ mũrara ũcio niĩ ngĩkwĩra mayanga ndihokete mũrara no one tarĩ maheni towe tondũ mũndũ ũcio nĩwe arĩ hau gwĩtongia na njĩra ciake no ũrĩa ahotete no ũrĩa ahotete no ta Douglas tarĩngĩ ũrĩa arĩra bũrũri wake we akahota gũkorwo na platform ĩyo kana kũiguĩka kwa akamũiguithia mũgagĩcanga mbeca hau ũguo no nararani maũndũ make ti atĩ nĩ maũndũ maitũ ararani tondũ rĩu ngari ĩyo rĩ kũrĩ handũ yandĩkĩtwo Jeshi kana kĩ ngari ĩyo nĩ yake building ĩyo arauga aheirwo rĩ indo iria ĩkĩrĩte tuge angĩkenda kuma kana angĩgetio nyũmba tondũ akiuga nĩ kũheo aheirwo kahawa kĩrĩa rĩ ithe ndagathama nayo biacara yake no ararania furnitures thaa ici ona mũndũ gũkwĩra ndũkaumĩre bara rĩ
ona arakuongerera marũrũ ma kwenda kumĩra tondũ nĩkĩĩ kĩu rĩu ona mũndũ ũcio wakũririe kĩũria kĩa rĩrĩ atĩ nĩkĩĩ gĩa kũrathi kũrũĩra ona ũngĩranjũria atĩ tondũ kĩrĩ kĩndũ gĩa gũkĩrũĩrĩra rĩ we enda basi enda tu you have nothing to you have nothing to lose exactly tondũ nĩ mandũ aingĩ hau ona nĩ arĩa rĩrĩ enyewe I have nothing to lose mũndũ ikarĩte nyũmba ona ningĩ wona wathi kugĩrĩria ũkiuga Kasongo must go rĩ stress ona nĩ ciatumaga rĩmwe tondũ nĩkĩ umire gwaku na machungu ũthiĩ mwambagia thaa inyanya heartbreak ũguo arĩa mena heartbreak ũgagĩthiĩ kũgĩa ũkũgĩrĩria ukaigua tia gas toa ukamera gotha tena ukainoka stress ciehereire ithiangĩte ũguo gikũrũkaga ngwĩciria 2024 ikoretwo mwaka wa Gen Z gũkĩra in quotes yes unapata for example ithuĩ ta Gen Z tutikumenyaga this and that no tuona maybe mohoro-inĩ kana social media-inĩ tunaona maybe gava hapa na hapa kuna kitu and everything and we realize that maybe the best thing to do is to get out to the streets and how niguo wakoraga maũndũ maya ma tribeless partyless leaderless so all in all technology no ĩteithĩtie mũno this year na andũ no makoretwo interact na technology ĩyo power ya social media kuma gũbanga mĩrũrũngano ĩyo communication kila kĩndũ voicing out technology has played a big part ona ũngĩongerera hau ta rĩu ũguo nĩ kĩndũ uga wega uga ni tribeless partyless leaderless kaũndũ kau karĩ kaũndũ kega mũno na nĩ kaũndũ kamwe tũngĩkenera mũno as a country no ingĩra andũ othe makenyerere meta Kenya yothe tondũ arĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩũĩ na thirikari iria ingĩkoretwo nĩ ũkoraga rĩmwe ũrafall mwena ũrĩa aciari aku marĩ nĩwona when it comes to political stand mũndũ afolaga na aciari ake kana mama any people around you tondũ nĩo mokaga makauga ũyũ ndakoragwo mũndũ mwega ũyũ ndakoragwo rĩu nĩ ndonire andũ nĩ mahotete kwĩyeheria biũ kohoro-inĩ kau ga gwĩciria through the tribal lines nĩwona ũkorwo andũ nĩ metĩkĩrĩte biũ rĩu nĩ tuma through the tribal lines rĩu mũndũ areciria ũrĩa arĩ mũndũ o mũndũ nĩwe areciria ũrĩa arĩ na nĩkĩo ndĩrauga mwaka ũyũ wĩ wa 2024 nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ no maũndũ macio ta rĩu gũkorwo wĩ tribeless leaderless and fearless ingine ni gani partyless ũcio nĩ ũndũ ũmwe one big thing mũkenya wothe harĩa arĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ na kwĩririkanagio hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo twĩ tribeless kwanza tondũ ona andũ aya itũ ũgĩtuĩkaga atĩ gaka nĩ gaitũ atĩ anga nĩ kahũrwo gagĩcokagio na mũciĩ andũ aya no mokaga gũtũ betray at the end of the day nĩwona koguo tũngĩhota kuma from those lines of thinking no ngene mũno na nĩ twanjĩtie na maũndũ macio tũtikũrega nĩ tũkũ acknowledge atĩ manjia na mwaka wa 2024 tukĩrona maũndũ ma gũkenerera maũndũ marĩ oho ta bũrũri rĩu hau ta bũrũri mũndũ ethe gake ningĩ okorwo nĩ wakĩrĩkia na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkiuge no sawa ningĩ okorwo nĩ wagĩthire gĩcagi ũgĩkorana na aciari arĩa oru arĩa magĩũkaga magĩgwatũrithia ngũ no kũgocia mwaka ũcio by the way na maũndũ maingĩ nĩ mwaka ũcio nĩguo twa lose I think most of the celebrities celebrity aingĩ nĩ mathiaga tao Kevin Kiptum the singer the runner sindio Kevin Kiptum via road accident okay Brian Chira no celebrity any but no celebrity Jambi Koikai Jabi Gatwiri juzi yes andũ aingĩ ona ũrĩa tũbatie kũmũtarĩra hau Mũrĩ Rex ona na Mori na Mori Rex nĩ athire hau Rex alikufia hapo ni mwaka urarĩ mwaka tough nĩ wakua celebs ona he arĩa tutarari nĩ andũ tutararika baithĩ marĩtwa kũrĩ handũ twarĩ na list hena list twarĩ nayo ya andũ arĩa meherera mwaka na nĩ magũkinyio 10 nĩ megũkinyio 10 alafu kuna nginya anake arĩa a forex
ya forex koko kiria makuire ri the kia Njokomo brothers maliri yani last year kana mwaka uyu bado tiona tare mwaka uyu na no mwaka uyu nogwa Jeff uria wa Faxto ucio acio skado ya Faxto yo irari ya mwaka uyu yo yari Irari mwaka uyu naona kana ni mwaka juu wa somewhere ni mwaka uyu burudani mundu arajuria yani people forget this fast na kaundu kangi andu aria marakuire ni undu wa femicide tukianjiriria mwaka uyu nima yes alafu bado no mwaka uyu mwaka uyu magai urai na maundu maingi no mwaka uyu nogwo wakorwo na ndigano iria nyingi muno breakups ona tutiawa cia makao friend cia wasanii bado divorce separation ishirare nyingi kwarari mwaka uri kuyu na niguo ndagia mundu bado cokeria Ngai ngatho atutirakenerera ati no watuma mundu tanie mwaka uyu ugithira njitikie ni kuri wendo love is true love is true for real ni no njuge mwaka uyu ugithira ati ndathoma ona kau niko thoma kana ni gwitikia ati ni kuri wendo na wendo ni utura to ni mwaka ucio dinawe akwejuga dinawe gutigana na ndoiga nona no dinauga hakuhe njuga wandu karundo riu breakups itogwo mwaka wa King Kaka na Naoiti na noguo Sarakabu na Kabu na mwita Sarakabu asa itawo Saramtali noguo matigana noguo mundu uyu gwitwo the Pluto na Felicity yes noguo mwaka I think the mwaka uyu kianjiriria noho Catherine kama uyu kit actress na director Phil haya director Trevor na Eve Mungai mwaka uyu we andu ni maramua nikaende alafu niwe niki ni adona economic wise ni rachangia mwaka uyu togwa Alma Mutheo amwa kwanika amwa kuga muthuri ndari kanyamu what's your take on that antwaliririo horo ucio there is a whole show there to discuss ile rugano ru but it was a moment of shame, a moment of personal reflection. Yes, personally as a man okay, I called yeah, myself a meeting. Yes, and you know the guy is a director and I'm a video director, yeah, also. Yes, it resonates maguru-ini mau no ikiriria gukigwa giuga okay, no all in all to giria but commentator ugiria atiriri ugithia na mbere ati maybe the girl knows the guy is broke but ni broke kwake. Yes, besha tarigena nacio ni go spend ataspendaga hariwe tondu ko ni mahotaga kuriha tondu ndathikiriirie kaundu fani mwiro tu da complain ani kada kwaga kuruta a complain ani undu wa mararuta nuthu then wana show ine maugire aka kiratu kia mwanake kia ngiri 14 aka koguo ti wagi uri ungitwo wagi tondu wagi ni wonekaga no na kira kuri kuhaka nda iyo kiongo kio ndiga kumutetera ni ma kuri kaundu kuga kwanza yari arangi wa pink anyway kiria nguga ni atiriri lesson iria ndari kia Colan na maundu ma mothe mwaka 2024 after seeing many divorces, many breakups, ni ati as a man we hau uri mwanake munini wita muthuri ningi ugiuka as you grow in your budding age, as you grow agirwo ni ugie na kindu gitagwo frame agirwo ni wambe wiyethere we mwene tondu kiuria kiria ndirona athuri marorio muno ni riri what can you offer, what do you bring to the table athuri kiuria kiu nikio moragio anduragio kana ni uthomete kana wi kirathi kiriku ka wi na bagi mugongo ka wi cukuru by the way no ngigakora na handu na nduragio ngina miaka yaku ona mugithi muikare na athuri ndikani uri wa notice ni uri wekora handu wina andu wa miaka 40 50 wikarite o hau ona gutire mundu urakiari ikarire uri turaria maundu twita athuri twi hamwe ni kuonania atiriri athuri no one cares about your age, your height, your weight, your looks, nothing. Kindu kiria uragio ni riri, what do you bring to the table? Ona muthuri o wothe uragio, what do you bring to the table? Na nikio mwako dikitie Colan that oko nduthondekete frame yaku ati ukeigira na ugakorwo ati this is my empire
ati ona mundu uri roka empire-ini yaku ri ndaroka mwake empire nake pase aroka ku decorate empire yaku. The empire already exists, no mundu ucio aroka gwika atia kumi decorate. Unaona, come decorate it, ukana curtain wikire tondu icio ndirigikira, but already the empire has been created. Unaona, hau noho ndironire muthuri noho agikinya handu again respect yake. Na maundu macio ndironire na uhoro wa recent wa Alma Mutheu. Hau niho ndironire that utambite gwithondekera mani muguka na ni ukuraise na muiretu na ni aguka kwire wikara gwake. And they won't care, which is very sad. Yeah, kaundu kamwe karito muno. Kaundu kagi nimelan hi mwaka hena kindu gitagwo purpose thini wa maisha ma mundu, especially ithuĩ ta Gen Z. You see, with reference to mirurungano iyo ya finance bill, we had a purpose. Our purpose was to do this and this and this and this against the government. And it was very successful. Tondu nituraikariite thi o social media-ini tukarora haha niho turi na haha niho turenda gukinya ta bururi, ta generation, ta Gen Z. So that clear purpose of knowing turenda gukinya haha iratu drive muno nginya turakinya hau. So kwemenya ni kindu sijachukulia lightly. And as a Gen Z ati ndakenagio nire these people could say this ati tariu kuri arrogance yari na nginya andu aya tuthurite na nginya ma CS ati they don't know even what they are opposing. Ukona space ya thondekwo tukareherwo mawakiri nginya TikTok na ki guthomithania awareness ati mnaambia mwele hiki tu. Don't worry, I got you hapa guys. Big up to kina meta wati ya Mike Moshiri aria majithirie gwikariri ati do this thing in your mother tongue. Nona meri andu mamikire na ruga iria riri o mundu akwelewa yo hatari yo arehire movement ino yothe o hindiria no menya githungu rimwe nikirituhaga githori gikarituha no he kindu ngithi wirwo momenye o ni ndanyita uria kurathi na mbere. ni ndirikana ta hindi yothe gutire space itaingiraga gutire space ona imwe yahitukire ndathie ngathikiriria wakiri ndegwa njirwa miguna kuguo uyu president wa LSK the mama andu acio othe kaigua wow na nginya andu ta Amerix na Osama they brought a lot of impact na ati twageria kwirwo na guku mutiramenya ndu mura opposite mutiramenya ni tu muone higurai kwanza mwera muthianie nginya page to page ona kifi ajetia na gukorwo very rebellious about afu agicoka akiuga I apologize. Kwanza ambiriirie mena nginya KRG the Don kwanza KRG karagia wana muno ugo ucio mundu iho wokaga space ni akifi aheago kahinda kwaria muthuri wiho ayayaya nyoko he mundu wa boa ni ucio maragia a lot of nonsense no riu tukiuge atia kiveni acokire akiruga mwena uyu ni maturagia ni kigi kiturengerio guo ndikane magicokire makiona ni kigi kitu ni monire tondu mundu angigakinya kuingira movement ine no kenginya farari ni ria ya ndetha bani ndahera akere uhonoke nderekereria moko-ini manyu oria mugeka ndimwehia kuna mwako ucio tukirora ri ni ndiraikara uguo gikandurumuka kiundu ni kaundu kariku kangikorwo ndirera turuge kaundu kahanikete mwaka ucio haya mwaka ucio niguo ndamenya ati na ndetikia uria kwiragwo ati gutire thu ya kisiasa ati konda gikeno kaundu kau Ruto Uhuru na Raila maraina rwimbo rumwe ona muthi ndona Ruto etende atengerete kuria Raila Odinga stadium ito ikoragwo ku guthie nyamũ fulani ya odi something kwina mubira uri kuo andu aya metanaga uyu angahoyaga ngoma nganie nie muhonoki muno mundu muguruki aga ekite rire kwanyitana ri manyitana ona matinanyitana ria kunyitanite manyitana kureketie tondu nona uria oka gusabotage kiria mugomo uyu kwahorera ki baithi andauga ni magwikira kiria ni magwikira ministry icio youth
mundu ria mekirire youth card yo ona ndimioni ona ndingi magerera ku research makerwo alafu ri ati ni ya Not youth found, no warora wathi ikinyetie wathie oko toka hapa. kire gutukua What are you telling us? wathi mbeca icio ciothe na nĩ mbeca makiuga mbeca icio nĩ mbeca mangĩ account tondũ andũ ũngĩgweta mbeca iria wendetie bangi kana kĩ kwĩ mũndũ either wanakorwo arĩ mwandĩkwo handũ wa thirikari kana mũhũri ũmwe wa biacara mũnene mũno no mĩona ũngĩandĩkwo nĩ thirikari ona mĩaka 10 ndũngĩkorwo ũkinyĩtie amount andũ aya makorwo nacio wariganĩrwo nĩ mbeca iria mabatiĩ gũtũrutĩra wĩra nacio nĩkĩo ũtarĩ wona wĩra ũkĩrutĩka nĩcio mekaga ũrĩa do you see these people ngari iria matwaraga ona itaragweta marĩtwa latest model kwanza nĩ by the way ona marakara ma Gen Z aingĩ tani ũmwe ngiumĩra bara yarĩkia these people are telling you there is ati ntukũmwethera employment anga Germany anga nĩ gũkũ my employment shikana but they are driving KD something gari ĩroka the latest model ona ĩno nĩ model ya 2024 ngai mwene ona 2024 model iria irauma mena cio alafu nona andũ aya magĩũka atĩ rĩu nĩ gũ-connect na wananchi no handũ moke meke tu challenge tũrĩa twĩkaga na makĩrĩ mokĩte gũ floss ta rĩu ndonire mũmbunge wa Thika ũcio nĩ ngũmũgweta to video ikĩrĩ ho agĩtara mbeca ũguo magai matirĩ nginya kĩrĩa mbeca ta gĩtheri acoka agathiĩ ekĩra challenge ingĩ TikTok cia kwĩna maji wa God na makari mangĩ ũtarĩ wona and you're like wow na tuoka ground atĩ you understanding the ground nĩ MP warora mũndũ ningĩ ta ũngĩ wana gũkũ gatũndũ na aka doing the same ngari iria atwarithia akirumanagira ta rĩu nĩ arumanire hĩndĩ ĩrĩa yakĩrĩa ngari icio ikĩhĩtũka ndirikana akĩrwa ngati na akĩagĩcokio ũrĩa kwenda andũ acio rĩ ũngĩrora rĩ no matũkinyirie handũ haha but let me tell you andũ maugaga kosi ĩno ndĩarĩ watho if you watched that video na ndimĩonete yothe toni andũ tũpati tũrĩa tũtinĩtio akina nani wakiongea Kimani terĩa Ndĩndĩ Nyoro arekire Sunday na Inoro you could tell the fear in these leaders after what happened I think 25 June kana July nĩrĩo andũ mathiĩte ku occupy mataragĩria nginya rũgano rũu ũrĩa mathiĩrĩire tunnel niho ndio kwĩna tunnel ĩkoragwo andaga koguo andũ aya rĩ ona matiakĩrutithirie wĩra nyamũ ĩyo tondũ ithe ndiagĩthondeketwo hĩndĩ ya ũru ĩngĩgagĩkinya mona mangĩakĩrutithirie nyamũ ta icio wĩra rĩ na angĩ magĩkuo nĩ ambulances atĩanga macabirishwo ngameke nao nĩ makĩrutwo ĩmwe kĩrũgamio handũ magĩciria nĩ kĩrĩa rũgamia iyĩyo makĩonania no ũrĩa Gen Z yanyita information yona niĩ ngĩonaga tarĩ ũndũ niĩ ndiũĩ ni kwale inside no menya you forget that we have no menya nĩ gũkorwo na andũ me course ĩyo me in the course arĩa bado marĩo hau thĩinĩ marĩo kĩrĩa-inĩ kĩu kwari na Gen Z angĩ marĩ hau thĩinĩ followed by their brothers and sisters the millennials harĩa rĩrĩ by the way tarĩ ndonaga andũ magĩ screenshot atĩ andũ me barrack thĩinĩ mamũtũmĩra maitaũni no ingĩ ciarĩ cia maheni rĩrĩ nĩ ũrĩa barrack mũndũ akerwo tũmĩra ũyũ na afutuka sambaze you know the government has a very good way of kana hĩndĩ ĩrĩa fear mongering ĩrĩa yokire atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesse kũingĩra Nairobi atĩ nĩ twathira ithuothe no ndetigĩrire hĩndĩ ĩyo ndiendaga gũkua mũno tene gwĩtigĩra gũkua kehetherie hau kenya gwĩtigĩra ndetigĩra kĩrĩa kĩrangenia na ti hau ndiendaga gũkua mũno reke ngwĩre no ti mũno reke explain kedimere nĩ atĩ nĩ gwĩtigĩra ndetigĩra gĩkuo mũno ndetigĩraga arĩa ngũtiga thutha ũrĩa megwĩciria mamenya I have a very big support system thutha wakwa na no makorwo me heartbroken mũno ta rĩu sister yakwa no akorwo heartbroken mũno angĩrĩra nginya ũmũthĩ ũyũ nĩngĩenda naguo tũtingĩreka tikĩo Ngai akũigĩte muoyo na kahinda gaka ũndũ ũngĩ bado nĩ anga ngũ-reflectio hau wona nginya andũ maraheana irio tũhũ maĩ mandagĩtarĩ mekuo merutĩire yes it was amazing niĩ onake tondũ ndaigua nginya ta ikiuga kĩũndũ kĩu no gĩtigecokere no rĩrĩ maũndũ nĩ marũngũ by the way andũ twariganĩrwo he mũirĩtu wĩtagwo Hanifa Hanifa rĩ Hanifa
mbeca iria ciacangirwo rĩ 20M I think it was 20M no menya accountire mbeca ĩyo Bob from the top to the last shillings ũraciahũthĩka ewika ngarigwo atĩrĩrĩ how accountable can one person be compared to a with government 20 million 20 million ngarigwo atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩno eko 20 million mũndũ ũmwe a make sure nĩ ciathiĩ kũrĩa aciari aya augo aneanire flow ya maũndũ macio mothe kuma harĩ igũrũ nginya kĩanda rĩu ngoria atĩrĩrĩ onaguo thirikari ĩremagwo to account for something no menya tugaga atĩrĩrĩ andũ matikoragwo na thĩna kũrĩha taxes by the way they have never had a problem tondũ nginya ũngĩthiĩ ta countries ta UK US taxes are very high no rĩrĩ nĩ ũrathiĩ ta rĩu UK no menya mũndũ nĩ athomaga tũhũ kuma wĩ mũnini nginya ũkambata ũgacoka rĩu HELB ona ũheagwo kuma wĩ kana kanini ti ĩrĩa tũheagwo rĩu wĩ gũkũ atĩ hĩndĩ yaingĩra kampo ĩno ũheagwo kuma wĩ kana kanini ũgacirĩha later no problem health care nĩ njega nĩona transport system ĩ sawa twĩ na thĩna kũruta mbeca no reke can you be accountable for this shit nĩma kĩu nĩkĩo kĩũria ona ngĩririkana hena hĩndĩ ndĩrawochaga documentary ya Singapore ũngĩrora Singapore 30 years ago GDP ya Kenya ĩrarĩ igũrũ ya Singapore no 30 years later ũngĩringithania Singapore na Kenya igũrũ na tigani mũnene mũno atarĩ kuona toro man that's the biggest disparity ever na rĩu ona kĩndũ kĩrĩa kĩamakagia nĩ atĩ all this time that they were introducing the house levy and affordable housing and award mahũthagĩra rĩtwa rĩa Singapore ndĩakorire na njĩra ĩngĩ Singapore ya hĩndĩ ĩyo ndamenya wega Singapore ndiagĩkorire na njĩra ĩngĩ tũtirarega but are you really accountable for what you even have why are you even burdening other people na maũndũ mangĩ igũrũ wa marĩa already you are burdening them and you're not showing for it you know this government is a government of gaslighting yes actually gaslighting na mambĩrĩirie day one na nĩkĩo ngĩjĩtagathagĩrĩrio na ũcio ũrauma ũcio ũraumire and we found an empty coffers a dilapidated economy angake no aba watu ĩratĩrĩrĩ kũngĩgathũka kana rĩmu you don't have to question us yes question the previous government exactly rĩu nĩ kũrũnga tũrageria kũrũnga mwaka ũgathira ala gathuri nĩ kambia go trend by the way ndambĩtie rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndambia rĩu kwenda ruto tondũ ndarĩ wa baba biũ tona ũrĩa ambia gũtuĩka popular Africa yes hey actually nĩ ndiaguoya biũ this friend of your PR alikuwa nayo athia mabũrũri-inĩ ũkaigua I think this is the next Gaddafi I think this is the next someone big yani Africa yes ekaitaiguĩte pia Lumumba akĩheana lecture toni ndathikagĩrĩra pia Lumumba mũno na ndatigatigire no nĩ ngũcokereria ndĩramuona kwa Alpha House yeah sure pia Lumumba augire atĩrĩrĩ a good dancer should know when to leave the stage yes and I think Ruto is the high time abie na augire kaũndũ kũu nginya mĩgomo ĩtambĩtie kana kĩ tondũ kũrĩa PR ĩrĩa thondekete kũrĩa nja ona hota kũheo nginya president wa Africa no mũciĩ nĩ kũhĩtanu biũ so when it happened ona nĩ augire nĩ amwandĩkĩire nginya marũa augire the level of arrogance by the way wambirie kuoya kwana rĩu Ruto ona ti mwega no ũrĩa wamũkua atiga kũmũkua nĩ mwega tondũ nĩ augire nginya ma president arĩa othe manakorwo kuo nĩ amandĩkagĩra nginya email nginya marũa na makarespondwo gũkũ yes 100% sure ona gũkinya ndoĩ kana nĩ makinyĩte harĩ we na mangĩkorwo nĩ makinyĩte matikĩhingũrĩtwo kĩambia kuona mũndũ wothe nĩ ũkaba ona ũthikĩrĩrie mũndũ ona okorwo ndũgwĩka ũrĩa akwĩra no we mũhe matũ ategira mũndũ tapia Lumumba na nĩguo na ndiũ andũ magaga kũmũthura nĩkĩ ndathikĩrĩria point iria heana ona okorwo ũkĩrĩa andũ matuĩkaga tũrũrĩmĩ twega no hakinya kũdeliver matiradeliver no wathikĩrĩria tondũ nĩ nginya nĩ mabũrũri marĩa mangĩamarĩrie na kĩ na ndarathikĩrĩrio rĩ no ndambirie kuona red flags yes woka kwanyitana rĩ rĩu ndaigua pia Lumumba akiuga no ndakĩmwĩrĩte mũndũ nderagwo nĩwe ugaga na I think you should learn from this revolution since kwanza ugirete si here to stay ndona ngai tũgũtũra rĩu
tugutura state iyo alikuwa ya migomo but it is there tu saa hiyo na abduction icio irathi na mbere na andu ni gugikira makirete marakenyitwo makirete ithe tokwaria marakeria so the good thing iria tubatie kwira tutaranege na thirikari ireku mwaka ucio wa 2024 tukiingira wa 2025 they should learn ona aria mari thi wake ni matige ku please at the boss and k amwire uria kuri andu aya they have totally disconnected with the ground ire afio tia kahora ya ukigwa ni handu nginya ndete nyoro ugire ndarorire maundu ngiona kuri hindi kinyaga ukahorera ukaingira majini we urutagire andu wira utigane agitiga nginya thabari iria thiaga tondu ane atheririe arauga uguo gwatuikaga ati ni arabandwa akanikia atuike project kia ahuthagira mbeca ciake tondu andu mokaga benchmarking kiharo so rua kiambia kuona reke riu ngathie ground kia ke introduce masomo bora nake tondu anakorwo nawe nginya kiharo hindi ria twahuragira andu thimu moke micemanio and they pay that 1000 nigetha marie hari mweri hari tamu 1000 nigetha mathome nigetha matigakona viji sababu ingi cukuru nawe kanyoroka kionyorokio so niwe weri hagira ndiramuikiria kura kiria ndirauga ni riri ungiona mundu to ucio arutite wira ucio wothe na bado kwanyitana ni agurire the fear tondu ithe ndaibatie ko ari safe me I think niko sawa na hawa watu no koni agurire nginya kuyo na kiuga die kiuga ndacoka wira-ini okay there was an impact if that is dende nyoro wanasema hivyo na niabetie nginya program ile ya mentorship ya guthia macukuru-ini na augire akari horere ndute wira na kitu andu ayo the magigakinya mundu wothe aheane wira to kiburi kiria nao makaona kio matingihota kuga uguo na kanua jotere ico ngwa ni urume akona guo no ndangehenda gu confess ya ugene kwanyitanite nyuma auga ni kwanyitanite ahana kiria taragwa andu a mara please mundu ura maruga live muonire uri mwekire hindi ya finance bill ni muonire okarisha fo areka uria ground irenda no inywe no nginya mbe amuhurithie mathioro na kina koguo the good thing ni ati 2024 ni yega kwa ndirari njega but no ni yauma na maundu mega kirikiriro-ini uguo ni gwingiuga tutigakirahia ninge episode ya anyway atukirikia ri akiuga ni ngukuhe kahinda kanya kangi ugitambure ndamo ringi ni wega uyu wake riu mundu tukirikiria tukinikiriria riu ngatho nyingi makiria ati tabarira ya muthenya wa umuthi tukiuga na tumuririkani ikurugamirĩirwo ni Dama Mobile Spares ino koragwo iri kambuni yake ya spares cia thimu kindu giothe to screen ona mouthpiece ciothe gutire taru jigwa latest taru thimu ici iroka kwanza ni ndacionire nake ici cia kwa unfold giki fold giki gya Samsung kiu uguo augire kiria nginya icio ni arehe spare parts icio ciothe koguo we wina thimu iri hau uguo tiga kuga na ngandirenda kugura ingi the solution ni na guthii gutwara thimu kwa Dama na bajugire 0715553333 heana wege kwa 0712 888 yes eni na wathie ku uguo ri mere jiguire ohoro uyu kuria kwa njira jigue tumwana turi hau uguo turari jana barubaru mere ni ithu twagutuma ku nigetha ni ukuheo kaka kiria discount kidogo ni ukuheo discount kidogo no ndwaithie na mathuri ni ritwa no Joshua wa Muturi kada ya kuma kuria tetu tate tito tu na ningetwo munio wa Mwangi ukiuma kuria mwena wa Kiambu ati witaga atia Duke from Kiambu yes na niĩ ngetwo Karugwa Kabui kuma Murang'a thank you makunanagia ririku ukuntwa da mundu atwe marito maria mananagio na kijana jenzi sawa tumwendete muno we uta subscribe ten
una risk kufanya nini We, acha nisiseme jiuma ukikula. ama ku nini kazip hiyo tuka gusubscribe mamundu wa Ngai tumite nawe ku live twauma zero twakinya tuthie twa 300 ma riu ri itikira gusubscribe itikira ku like share video na kuri Mbogi mera kwena kohoro ndaigua guku uguo mayanga ikena cama andu me haha uguo moke alafu ona wewe mwiroreri witu ungiigua wina kaundu ungienda ku address wina advertisement wina urenda kumeki uka guku gwitu kwa njira njigue nigetha yugagwo njira njigue njigua ĩ matũ njigua ĩ matũ guku andu ni maguthikagiriria na ni marespondaga hau mwena wa comment section ini ri tetikira gu comment andika comment yaku compliment critics ciaku haria ona ni tuoro gatuhega feedback nigetha tukahota kurunga hindi iyo engi tondu turi o andu na mundu ni athiaga uguo agateretha twirigane nĩ ngatho